Good morning. Good morning. Cousin. Yes. No, Phyllis. DJ Covenant, good morning. Good morning to you too. Njuri tuguka kuriwe na karibu na thank you muno DJ Covenant ndu wa mix yo njega muno. Kwana te Waiganjo. Niko muno rushine. Waiganjo Paul. Waiganjo Paul. Yes. Ni ongenagia muno ni uria urikagira. Sasa kandi gitwanjia kwaria ngona koguo to kuina urikire na gukena na ukenaga. Njoro ko hono katikurita. Na ni wega muno guteithio gukurana mahinda. Correct. No anyita. Na kwa mundu ajiria atiriri tukiaria story ngamuhe story agatheka muno. Akajuge kokoro ri fane. Uria niki. Ukina ore hingo ngorongina hingo yo ngoragwo thiini wa roho ngeina na ndira tukutuku na concentration yakwa i hau. Correct. Kugu all the hinda riaguo na ndiko herethu wakiugira tongoretio ni roho wa Ngai. Niguo. Yes. Karibu sana na twaka na mundu wetikira gukatuge kungwira miaka itu mugwanja yo memerekia. Phyllis na yako hana atia? Ni ndi mwega muno. Niguonaga muno rurumuka no muthe ndakunyita ugeni thiini wa tafari ino roro rucine. Karibu sana. Unadia kina DJ Covenant ndeciria no kwetuli. No muthe ni Sunday, muthe ni muthenya wa Friday. Uri okuo? Ni ndio kuwega. Miaka mugwanja no rikane waini waku hana atia? Reke njuge ni ni ndeinire inoro ya Roncho. So ni na inoro tutwaranite hakwa haha ona ndina miaka mugwanja kuma ndaina. Yeah, turathi uguo riu. So rugiari horo inoro ndiraria kuringana ora nani ndanjiriirie na guka nginya haha. So story shoni irahanana. Tatiga ni DJ tacaria rũmbũra rwa kuohorwo macegerano tuone uria miaka mugwanja dada ino yahanaga. Rĩu tareke tuone. Ndanjiriirie wao. Ndanjiriirie wao gwacirĩra maũndũ mau. Getha tuone. Shoni original. He handu ndirenda urikie githitiwe na kawaida jamii kama mugwanja ramiona atia wini-ini waku coka rituke uria inoro rikuritie nginya aini miaka mugwanja ni miaka mingi njoroge. Yes. Ugika maundu maku na ungithuthuria kuma miaka mugwanja I mean from muthenya wa mbere nginya miaka mugwanja ithire ni kuri na maundu maingi muno makihanikite thiini wa miaka yo mingi. Na niĩ ndĩna 9 years kuma hĩndĩ ndakĩambĩrĩria gũkĩina na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega nĩ tondũ ona mĩaka ĩyo mũgwanja igũrũ rĩrakũngũĩra hingo ĩyo mĩaka ĩyo ĩrĩ yarĩ na hau tondũ 9 minus 2 is 7 ndiakoretwo ndimenyete mũno maũndũ maingĩ nĩ tũrakuona handũ tũrakuona mũtikĩrehire thĩna tabero na wehome nona nginya mufuto wa jinsi ukongerera haria thi kidogo ucio wari wa goro muno mahinda macio ndagorwo ni mundu tana kuri ari agorwo ni mundu wani agorwo na mundu wiwe na ni uthwo eruni ngetha ugorwo mufuto atwagikira goro mundu wa kuri akiuma nona nyu to mutikendete thayo ri tugire yangui ndio muno sometimes ni tondu andu ni mariganagirwo kuri maumite correct ni ngiona nyimbo ici yakwa ni ndirikanaga muno tondu tuingi na ona ndona tathiirire muno ri Ngai akandeithia nganyiha tondu hingo ndari mundu na hingo ndahanaga wari mucune hindi no ya macegera ni hindi ya macegera ri wabere ndari campus ndari mwaka wa third year. Wathomeire ki? Ndathomeire fashion design and marketing. Wow.
kule KU uguo ru video uguo amiona nyumete KU rucine rwa thinacara ngathi kule Ngong Hills kule irima-ini ngoyo video ni weyo murona haleluya ni weyo rugendo ru warura na wona umuthi haria Ngai agukinyitie ukiuga atia wa mbere no ngoce mwathani na ciugo itangitaririka ciugo iri nginyitire dash discover gukinyiria thaa ici tondu ndi nacio thaa ici njui na mutwe itiraigana maundu mau tondu mundu ucio wa muthenya ucio ri muthenya ucio ngiuririkana ri ndarora future ure ndeciragia horo wa future no ria thaa ici kuhiana it is a surprise to me ona ituke Inoro miaka 7 kama uginya ndamenya kamera wandi kuga ati daoi na riu muthi uginya niwe ndona akira DJ wi kamera ini ino miaka 7 ni miaka mingi muno na unjiraga thini wa kirikanio miaka 7 kindu 7 hundu giko gikiuga miaka 7 Njoroge otora ngugite kiambiriria ti kaundu kanini ti hinda inini tondu mwana ucio aciaritwo na akaingira cukuru mwana utoe kwandika ningirire kirathi na akimenya kwandika mwana utakuranite I mean miaka 7 mwana ni akuranite to maundu tuingi muno miaka 7 na tugite ginya na thirikari ingi thini wa bururi witu wa Kenya so miaka 7 gukorwo twikungwira miaka 7 ta Inoro ni uhoro munene na ni utugi munene wa Ngai na wihokeku wake ni tondu kwana hinguro session nyingi muno Njoroge na igakorwo ihingitwo no ithuĩ riu tu guku kwa Inoro rirakungwira miaka 7 ya uhotani na utugi wa Ngai kwi andu mandikanĩirwo na uhinda TV ciao cia iguru na ciahingirwo no Ngai agageka wega miaka 7 turite guku nayo muhoi yari rangu cia nĩ kwenda tu maundu tuingi kana maundu tu DJ na bisa citutena kama itukiambia korana nacio ni ona nyine mungiamaka but tureuria atiriri taruwe nginya gugioka skiza code orewe nginya skiza yako ya Inoro nginya no inukagia kanyamwe mwisho wa mweri wa Royal Media etagwo skiza na Citizen na kuno kwa mushi wa ini othe riu taruwe na skiza ni murihaga wega skiza ni turihaga wega wa mbere ni rugamirire wini na njira nene na ni njiraga muini ureyukiriria kana aria turauga ni hindi mundu arajia aina should meraga atiriri mundu abetigirire Skiza na Citizen kana Skiza platform ingi ciothe haria hothe oneka ina ritwa riaku system ya bethomera ritwa riaku yabe kumenya tu ario Phyllis Buthia yabe yandike Phyllis Buthia wabe utumirwo ciringi ciaku no ko ne igana kana meri no wali gikutumirwo icio uikarirwo ukimenyaga kuma hau kio giaku bidii yako ndio bahati yako kuma hau amenyithania kodi yaku kuri andu ingi muno toria andu andu maringi nogo nayo mushara waku imwe kiria kine ngogeragia gukiurira no gitingiaga kikati kiria gospel kurite ta gospel industry kurite atia waiganjo miaka 7 na what is the future for the gospel industry ukuri wa gospel ni ukoretwo iguru Njoroge tondu wa mbere ni gukite na platforms nyingi muno cigakiheta gukihuthia uhoro wa wini unlike there before for one ainio mainaga na hau kabere maugaga mahuraga nyimbo live uguo moturaga mwika practice almost every day close to a month nigetha muhote gukorwo na mwigira na nyimbo ini tondu hari hena muhuri wa gita ure no wa marebe ure nake ni nginya ni warafundithani uhoro wa migambo no umuthi tuthiaga studio ukarecord rwimbo wika mwena producer mukienditaga number 2 ugioka platforms ingi cia social ta icio riu turageria kwari horo wacio cia Skiza mitambo-ini uguo wini uthiite ukurite na njira nene muno ukirora kwa hanaga tene na within miaka 7 nikio kuona ginya andu ta megutwo Inoro magioka gukungwira miaka 7 ni turamenya ati maturaheire Skiza iyo gwakorwo ina horo wa YouTube gwakorwo kwina horo wa Viusasa uguo wini urathi wandandukite na njira nene muno kuringana na kurathi gukurite na miaka yako gia bia na miaka yako gia tuma chiringi tau ni ndaina ri ndabire ngihara muno na ndaciragia tondu ndaini rwimbo na rwamenyekana andu othe guku riu nie riu ndiona mundu tari kindu kaigwa gutheka kaigwa kaigwa thina uriku mahinda macio within maybe kindu miaka 3 yakwa ya mbere ona ngikinya handu ngiona angawini unyinaga ria ngandu ngikindeithia ona no Ngai wanyitiririe tondu ndiinaga ngitonge muno tondu ngiambitie ukiina ndaci tondu korwo ndakindaga gukiina ri ningionire Samido ne marakinira magakiona mbeca no thutha uyu mutheri waigwa cigo ciario na my sister Phyllis ati kwina Skiza kwina horo wa online marketing cia nyimbo riu tuthiete tukiguite wega ritikoru itikoru ikindegena nitukenaga muno tukinyitana na nyuto ndo music ni part nene muno ya content ile tukao tukiendia kana ile tukao tukihe athikiriria na erorire itu na music ni play a part nene muno ni ya gugosha ni ya gukenia andu ni ya ku entertain andu nguciria ni mukiandika nyimbo cianyu ni muko mugiciria uria rukwamukirwo ni andu kindu kembere ngwire horo wa kiheo gia koinari ni kiheo ungigeria kurira uremwo ni gwikora
nä å ndå å ngä geria gwä tua ndå-kaina rä ngä na ciugo icio ndäraria må ndå å ngä kwä ra ciugo icio na njä ra njega nä må ini wä inä te rå kamenyeka na ndarä mbia ndarä ona ciringi ya rwä mbo rå u no akwä re ageragia gwä tua ti må ini wakoma å guo kaga toro rå cinä å karoigwo nä ruo rå ragå kä ria å kauga ndikaina rä ngä na ndikwenda gwä tanio na wä ini tondå wä ini å yå nä imenyekete karwä mbo kamwe kana gatene hinda-inä 2 years ago kana kä no ndirä ndona mbia cia wä ini rä u harä må ndå å cio rä no akwire no wende gutiga kuina na karemwo no ru gitunga rwimbo na ri uraina rĩngĩ ona ti ndukoragwo ati ni we ura decide ritarire ngumwira ritarire ngumwira moko makamuno ni uria ngumwira wikoraga ni murigo kuithitio ni Ngai hena ciugo ciraina hakiri-inĩ ciaku na meciri na ngoro ũgĩthi kũrĩa ũrathiĩ ũkaiguaga ndũrĩ ona thayũ ũtacinyitithania hamwe ituĩke rwĩmbo warũina ũkaigua nĩ waiganĩra ona mbia itarĩ iroka tarĩ waiganjo rwĩmbo rwaku niĩ ndirĩ ndarwaga Hosana rũcinĩ rĩrĩa ũkĩrĩte rũcinĩ ũgakora inoro rwĩmbo rwaku how does it feel nĩ ũririkanaga nĩ rũkũririkanagia maũndũ mangĩ kana no kũgocwo na thiaga na mbere wa mbere rĩ wĩini nĩ kĩheo na mũndũ wothe bocaga kĩheo nĩ akoragwo na thĩna mũno koguo ona ingĩaga kũina ndikoraga no ndirabocwo nĩ kĩheo kĩu nyine taru ningi twarithi ngari yako kuma hathie thika ndawika ndahota korwo nyirite nyimbo ta 200 itarĩ ndaigua ona ingĩ nĩ ũkoraga rĩrĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩrĩ ũngĩrota nyinire gũkugĩte ona nĩ ũkoraga rĩrĩ ndũnaina rwĩmbo rwa Ngai aika rwĩmbo kangĩ ndaiguire ga gĩthũngũ ka gũkũ mwĩrĩ-inĩ ka Nigeria to confession karangenia mũno karoko no nĩ ũrĩa kahũrĩtwo wathikĩrĩria beats ciacio ũngĩrora nginya ndũmĩrĩri nyingĩ close to 90% cia adverts ikoragwo cina ka music cina grand pianos cina kanyamũ hore tondu music ni honeragia ngoro ya mundu no uhoro wigie gukina kana uhoro wigie kiheo Njoroge toguo wanjuri uhoro wa rucine ni ngenaga muno tondu Ngai akirite rũmbo akindua mwaniriri ti tondu waniĩ uguo riu niĩ na ingi na njehere hau Ngai endaga kuhuthira nigetha rũmbo rukinya hau ruhuragwo ona itari ndirokira nigetha andu marathimwo ni nyimbo iriku tondu hingo TV irekirwo nyimbo ri ndĩreciria andũ arĩa mekĩraga nĩ makorwo makĩmenya kwĩ andũ marona nĩkĩo makorwo mekĩrĩte nyĩmbo icio nĩguo na nĩgetha andũ nao makĩrathimwo rũcinĩ rũu rĩngĩ nĩ marakena mũno na makenda gwĩtanio na inyuĩ nĩ ũhoro wa wĩini no wĩini anga nĩ kũrĩ na mathĩna marakorera aini o mainaga gospel na ndiura mũngiuga na ndiura mũngira macambiki manyu tondu nda matwĩragĩra andũ amamuagĩra no macokaga gũikia ihiga rĩa tio gũikio no moyaga makamũikĩria hau mũhotete ku navigate thĩna wa nginya social media tabiririo nae Phyllis hihi ni ngiuga atĩrĩrĩ wa mbere ũhoro wa social media rĩ nĩ kaũndũ kangĩhũthĩrwo wega no gateithie mũno no kangĩhũthĩrwo ũru no gakũre mũno kũrĩa guothe gwakĩku goke kamomorete guothe na ngĩaria ũguo ndĩraria tondũ thaa ici kwĩna ndeto iraterendi nyingĩ mũno na ciothe citagĩtĩte mũini na mũhunjia na mũndũ ũraria ũhoro wa gospel ya Mwathani nyambe njuge atĩrĩrĩ na nĩguo discussaga na Waiganjo na matĩrĩrĩ niĩ kũringana na woni wakwa rĩ ũhoro wĩgiĩ aini gũkorwo magĩtagetwo nginya nĩ andũ aya gũcambania na mĩtandao ĩyo gũtrendithia andũ na maũndũ mao nĩ atĩ bara ĩno ũngĩmĩrora rĩu na maitho mao mwĩrĩ rĩ ũkuga nĩ Njoroge marahũrana na Waiganjo no ũngĩrora na mbica ĩngĩ nĩ ũkũrora wone nĩ ũthamaki wa Mwathani na ũthamaki wa nduma tukinyĩte harĩa tũrĩ kinya nĩ hĩndĩ twambĩtie makinya marĩa tũrĩ kinya handũ hakuga irie maitũgwĩre nĩ wĩiguaga akĩrwo thĩinĩ wa Revelation hau atĩrĩrĩ hĩndĩ tũkanyotera ũhoro wa Mwathani nĩ ũkaga thĩinĩ witũ tũkaũnyotera mũno tũkoragia hunjia meha matũhunjĩrie ũkaiguaga biũ nĩ ũkwenda Mwathani na ndũrĩ mũndũ ũgũteithia rĩu nĩ tondũ nĩho tũrorete rĩ nĩkĩo kĩratũma kiugo kĩa Mwathani gĩkagithio gĩtĩo gĩkagithio riri no anyita uguo hindi ĩrĩa ũrona mũini agĩtagetwo nawe wĩho wa gwĩkĩra ngũ we wa social media rĩu wa kũrumana gũtenderia na gũcambia mũraruta wĩra ũcio inyuothe yani mwandĩkĩtwo kwa ngoma mũrute wĩra ũcio inyuothe rĩu mũndũ na pati yake no tũrĩa gũkũ thĩinĩ wa Citizen ũkoraga hena wa kuoya mbica hena wa gũtawara moko hena mũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ kila mtu na mahali pake rĩu thĩinĩ wa kwagithia ũthamaki wa Ngai gĩtĩo twandĩkĩtwo wĩra ithuothe social media wona Phyllis Mbuthia nĩ kũ harĩa kaheni kanini nginya ndũrĩ na ũhoro ndwĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde we wĩra waku nĩ kwandĩka hau hangĩ nona hau hangĩ hegũtigarĩte rĩu we nĩwe wa hau but the war is not even between me and you tondũ no kondikũĩ bara ti niĩ nawe Waiganjo na ũrĩa ũngĩ bara nĩ ũthamaki wa Mwathani ũkĩgeria kũhotererio na kwagithio hinya thank you Waiganjo hindi no njari maũndũ matatũ wa mbere kĩrĩndĩ Njoroge ndũngĩkĩhota ona ũngĩgĩka wega ona thĩinĩ wa thĩ ya ũteti ona ũngĩrutĩra andũ wĩra wega ũcoke ũkarũgama hihi na kĩama kĩrĩa mataretaga no ũrĩrwo umĩrie marenda kĩama wanjikũrũgwo ndendaga wĩra endaga mwena ũrĩa ũrathiĩ mũno
Kristo akwirire kanitha ndi tondu wa wendo no kirindi kiu na nikio na areka cia makario kiandu akahonia andu ahotu ageka maundu no hindi ria gwakinyire ni uhoro wa gukua nigetha urathio hinge mandiko mogaga ati kirindi kiaugire tukwenda ucio abo ona tigire turekererio ona he andu maigire marekererio meici no mekora irekererio maikarage nayo ngwicia ni yege karehe nyanya kwao na mathathi ndirenge tiri maundu maria mangi no kirindi kiaugire Kristo abo. Number 2 nie this is my own experience and I mean ni mwenye opinion yakwa. Yes. Social media ndimehananagia na nugu inetwa mucinga wa AK47 no triga yoni ithakage naguo nugu ikaneo mucinga triga yoni no irathe anything kindu kira giothe urona uguo nigo social media ihana na social media thina wayo ndariganagirwo na nigwiraga Phyllis undu uria wothe ureka umuthe ni reflection ya rucio thini wa thino tuturaga undu wothe kana wira uria wothe urutaga ni uri mucara aikorwo ni ndi muini ndi wa iganjo ndiraina na no ndireka maundu moru muno tonjagirwo ukorwo ndi gicicio ndi na mucara waya gukorwo hindi social media ihure kana ya kuhura we nawe urahura we uranyandika uria njakanite ngarora hamwe ri onawe wina mucara tondu gutiri hindi mundu arokaga mugunda akarima akaukagetha no kirogire mugunda utinda ku gikomete na no ukagetha tondu ikorwo agitinda ukomete mugunda nduri kindu ukagetha kugu nikwenda kwaria uhoro wigie andu guthukaniria ritwa undu cio ndio nawe mwega Njoroge na ikorwo Njoroge ndo no ndura wika ati mwega na we example na we role model kuri andu ingi ni kuri some better ways ingihuthira tondu my friend and my brother no ngugucia na ngwenda na Njorogerete Njireo teacher my cousin my cousin Njireo gerete ndurathie wega nyi ndanero ni aratakwa even una wira turaruta mundu okakura ai na gacira kare ndo no kugera muru ayare handu hau ndurathite he na ndurorete handu hegororete irimaine rather than dai kuruta guo muingi no akirutwo guo ri kanitha wa mwathani ndo akigwa na ni gucamba riu ndenda tiriri ndenda tondu kuri kesi turarikiriria ri ni rwimbo ruku rwaku wendete muno ni nyende turumbu twa Ngai mahinda mothe it was my first song ni ruo waine rwa mbere tondu rumbu ni ruwira na ni ruo rugaga na rumbu ni ruo nie up to date ni ruo Paul Waiganjo ruo ni ruo nie we Ngai mahinda mothe we Ngai mahinda mothe we kwega gwe kwega gwe kuru ngihurwo ngirathimwo ngitonga ngithina andu marware makue mahone still aturaga ri Ngai mahinda mothe. Yes. Niko tuhutiria chorus tukuhutirio ni DJ. Haya Phyllis. Ni rwimbo ruriku rwaku hihi wiguaga fiu ni ruo describeaga what you are na haria Ngai agukinyitie. Ni rwakorwo gicukite na marungui. Kujiwa rwimbo rwina gicunji. No rwimbo ingenda tuine ta ici ni rugaga niwe mwihoko witu ona riria. Rugaga niwe mwihoko witu ona riria. Utumanete muno ona riria. Gutari na mwihoko Ngai ona hindi yo tukwihokaga nganja igatuthira tukwihokaga ngoro ikahorera ati kwena na wina rwimbo rweru bado rwimbo rwina rugo kwanja rutire aya rurugoreria haha ndio tireko na advantage no tukihururu rwa hwae tondu rurungi andu ni marui at least nigetha nao makikorwo mathi ruru raini rweru rwitagwo atia ina rukiriganira ino no riganira ici DJ ni agutwira DJ retagwo kaba kuyenderwo ni Ngai kaba kuyenderwo ni Ngai kaba kuyenderwo ni Ngai reke tuigue hanini ka DJ atathakira kidogo nigetha coke tugithie na mbere DJ Covenant no twina kathini wa studio rĩu twina DJ goko gwiko hotho we tondu ingi akwira rugame haria na microphone no muthu twina DJ DJ Mangega diamono njera shiaku shaodi nawe hoke kumoinge unje kago magega andonde hagiorake ndariria gogotokia nanane nawe yeah.
Tore kieta gorea muka mukoro wa mudo wetagwo Jakufu na kihikio ne Jakufu tikwendete tore amekoriganererio ithio ria wetagwo Rabani magethekera unduire nikamba kweyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kweyenderwo nĩ Ngai ai wendo wa andũ ndũngĩkũigana Thingata kwenda gone Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwenda gone Ngai kuona tĩrĩa nĩathũirwo Ngai agĩkĩona wega mũgirie maithori kĩmũrathima na ciana kana gake kabere agĩgeta Rubeni Kimwera leo nende kwendo ne moduri wake Onege Simeoni na Levi Deigana kwendo ne Jakufu Nikapa kweyenderwo nĩ Ngai kwendo ne andũ kũrĩ wĩra Kapa kweyenderwo nĩ Ngai ai wendo wa andũ ndũngĩkũigana Rĩrĩa ũrathingata kwendagwo nĩ Ngai Rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai Kwendo nĩ mũthuri wake ũcio wetwo Jakufu na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nakĩo rĩarake rĩendetwo ũhoro wake nĩ atĩ nĩetereire kwendo nginyanagia kĩnoga na rĩrĩa ciarire Juda kiuga rĩu ngũgoca Ngai nikamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai ai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai mũtumia ũgũtũrea ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake no ũtũre ũthigatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone ona maandĩko nĩ maigaga mwĩhoki mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume rĩu nĩ gero rwa mĩaka mũgwanja kaba kwenderwo nĩ Ngai anga ũrenda kwaria ũhoro wa wendo kaba hĩndĩ kwendwo nĩ Ngai nĩanga nĩ tũkoragwo tũkĩenda mũno gũtũgĩrio nĩ andũ arĩa angĩ na kũhĩtũkio approval kametha muno kamithingato ka maundu crazy ugecenjia the person that you are negetho tuike kindu kiu andu marenda ira twetaga peer pressure na twacoka tuonio ni waiganjo atiriri makwiraga eko ugeka uguo wacoka hindi ora mabatara ri makwanura kwaja roteretha hindi ureka uguo maroiga kwanuro bara yake Reverend Mwangi ni wa kanitha wa IPCA ajira geithia waiganjo na Phyllis ni aratakwa muno etagwo Reverend Mwangi Njoro wa kanitha wa IPCA kathaithi na mitambo-ini muno andu ingi magakena muno ni uria maramuthikiriria no wanjira kaba kwendwo ni Ngai waiganjo ukirora gospel industry yagire kurora ki githina mbere tondu nona iri ona mathina iri ona ciagago icio iratuma nginya gospel kagirwo gitio one it should start with us ithuĩ tũraina na ndakorire nĩ kũrĩ andũ makorwo industry-inĩ na kũrĩ andũ makorwo ministry-inĩ na andũ acio nĩ erĩ nĩ tofauti industry na ministry mundu industry ndio rĩu nĩ revenue collection nĩ kanyamu na kĩndũ ũtangĩgĩka na limit uti kũndũ ũtangĩthiĩ
no mundu ria wi ministry ni ri thini wotungata wa mari ikiona ngendia mamigunda guku kwa Inoro tondu nie nyimbo ciakwa ri ikorwo ciri ministry ni na uona ngina kahora ti kuboeka ndu watukona mundu cio gutarite arina agutarite karora hamwe na ndithuru Meruke na zone ginya kuina mani uri ndara no mundu ria wothe wi ministry ni ndenda kumenya wona aina uhoro cinarikania naguo ngai agate cover koguo ni gwenda ona ithu tutuike responsible ya maundu maria tureka ithu turi ta aini number 2 ruri rwitu rwa gikunu ri gathina gakuhuraga andu aria othe meciarire ona to uhoro wa aini tungiona mundu rokira kwi andu matakomaga nigetha mahure andu ao ona thiini wa the yake uteti ndurore kari kukurwagwo ithe to gwitu andu maturaga mahuranaga mbara itarathira ona andu makaga kuiguithanio koguo ni gwenda to improve tucenjie andu age kuyuine tutige kuhuraga andu aitu ria twiciarire mundu athi iguru wega muno ni tu embrace mundu ucio tumugire ngemi na tutume ature haria nigetha ateithie andu aria angi tondu Njoroge ungithi iguru muno nduthiaga wika ni kuri na andu aria thiaga nao no ungithi iguru muno tugucokia andu acio othe nao ni mathira koguo ni ngumuhe andu akwa thiini wa Mwathani andu aya muno twikungwira Inoro kumiaka 7 mwitikire muno tutieke ko embrace andu aitu iheo citu aikorwo ndukiri undu munene ungika hoera mundu ucio na wona watumirwo mbica ciuru cia mundu tiga gucisambaza nigetha ndeto cikinya hau tikira kugimara kuna ini ina ni nguga thini wa gospel industry ri kana thini wa gospel ministry to gwekwero no iganjore andu acio ni matigaine na mitugo yao na mikire yao ya maundu ni tigaine no ni nguga tucoke au haria gitumire kigitumaga wine hari gitumi kiu wikanage we faithful to the cause nona tondu thaire turaina yani tutikahaleta wali kikuina wahitire ukariganirwo what was the reason why you are singing na utana hitika utana menyeka muno ni wari na gitumi kiria kiega muno ni wari na gitumi kirongereirie no ugaga ndira Mwathani ahunjio ngumo no ithie matura na ithie kuri ngoro cia andu reka tuikarage twi hau tondu kiria kiambagio ni mahoya gituragio ni mahoya kiambio ni kwenyihia gaturio ni kwenyihia kindu kiria gitumaga wa biondo gitumi kiu reke ture nakio nigetha ndukanore njira niguo thini wa studio dire wika twina my colleague gwitwo DJ Covenant na mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe Kamau wa Kang'ethe hi mwina ona request kana kiuria kuri andu atwina thini wa studio nyingi muno mathaa nimo mangegiria nyuma kirathi haha mwina Covenant na DJ Covenant waigaja no tirore andu acio nikimareka ni akunanagia ni ndu ici arahuthira haha DJ kohana ate dina kauru ne tigire Njoroge kwira ni waragia ma uria kuri ona yo kiaria mari miaka 7 mithiru ni wa kuhuthira nyamu ino ugo urageria kunyonia ni miaka 7 ri ana haha niho mutumaga na kaundu kamwe waria ma uga ati indo ici ni ifati kuhurwo na tukania miario na Jino akira ne ngurora hau tondu ni shembere ya kwana ne ngurora ni haria Jimmy atangihota kurehe kamera haha ri yo ne urageri kumutio karemwo harone kanya kwenda kuhura hurwo otherwise harudo ogigo ngikongwira wa meke no mugwaji reke njuge nyambe njokerie Inoro TV ngatho cia mwanya muno ni undu wa nie ndi wa mbere gukorwo ndi na kiheo gigakurio na gigakinya haria gikinyite kau ni kaundu ka mwanya muno na kaundu kange ni ati happy birthday to Inoro TV na tie ndamenya giki ni kiambiriria ningenaga uri ukiugaga titago kukumago kabisa na hawaini tukura haria tukorwo tukiria mburi cia Inoro rucine ugire ni TS yes top secret kuri aini ndaigota mwahura social media muno undu ucio wa makia waiganjwa mihanania na nugu ina mushinga neto trigger mushinga trigger yoni social media no igwake muno no ikunine orucine rumo no riganire no kagiria kumira mbere ya andu karemo ni thoni no ni njaga muno ngikihutira gukiagirirwo tondu nyimbo citu twaina thiku ici tariu ni DJ Covenant ndanajira ndimone CD nigetha thake nyimbo ciakwa au mana cio social media ugu ni njaga muno no na watu ukunina rucine rumo Njoroge no wagaigwa kugeraga ni thoni yes ngihutira gutaka na mundu igwa maitho mautari mafio igwa tamara gutheca theca heto mundu tukoragwo heto mundu ngoro na tu twendi haha ndahe na example na tu mundu twaragia uguo ni tuthiga twikwira atiriri tuguka uguo tugumba tuthiga twikwira atiriri na irari he undu urekire hatari mundu ungi no ndi tukwaragiria thiini waku riu tu mundu tu ni tuthiga twikuririkanagia ona we mbere ya andu taririkana uria urekitwo na ndu ni ukoragwo ukimenya thiini waku nima kana ni maheni koguo riu ri tukiri na wira wa kuruta
nikurekere turarekere mukara ko tunya okay ni tu ni ngenda kuria Phyllis Kiuria Phyllis Gaitheka muini wa gospel no aikare ari muini wa gospel ategwitukania na maundu ma gukuthu no aikare magaga niki magaga tondu rugendo rwa kuma rĩa wainire muthenya wa mbere ukigia ngumo ukiugirwo ngemi muthenya ucio na muthenya wa miaka 7 for example to muthenya inoro matuko mau ni maingi muno ucemanitie na influence cia mithemba yothe na ringi ndumenyaga ukiura tondu ukoraga ni ta uri ukuraga ndumenyaga ukurire thaa cigana ukoraga anga miaka ni 40 riu we ukagera izini urambataga stairs ni wambiri kuremwo so na kuokura kuure gutire undu ngiuga ati kwina kimuru nani ukaigwa vi cio muthenya urora uthiaga ukidivert kahoro gitwikaga influence ru guturia uini ura wa haria kiambiriria wa gospel ri ni mundu ukoya aware of themselves mundu kwamba kwimenya we mwene na menye tu leke na yani gitumi giake gia kuina uguo ni haria gikuyo ugire kuganwo ni kura tondu ni ndiuragia waiganjo atiriri mwitukanagia niki aini wa mbere motive kana kira giatumire uine Njoroge niki correct ugeka divert from the motive riu ni ugatuka kiu kama gwarauga ugekamenya ugekariganirwo ni kire giatumire wine na gikukinya hau wakinyire ni ugeka maundu maingi tondu wini ri ukoragwo na githina kiuru muno umenye ukine gutiri mundu wa kuwi no wakinya na gukunja ugeithagio ni andu othe high five magikuhaga magikaga ugekariganirwo wambie kuona andu acio no matu riu we ni ukinyire handu no wa command kirinde kinene muno na ni ura celebrate muno uriganirwo muthenya umwe wa mithenya ni ugakorwo gika maundu maingi muno matakire mega ningi ugikia ukihonoka tondu no agiru ukorwo example ya kire uragitwira tuke hutagia mai na hundurire njohi guku nginyaga gwako kiigwo marori macukagirwo gwaku mabia undu ucio ndukiri mwega ndorio ndimuria atiri tondu mathama tene mathira ni muonaga ta mukaina ga collab twakura Isi. Oh, c'est tu moi Timarĩrĩrie mũtikĩrũgamane mũtigĩthiĩ mũrũgamane ta aini mũgĩtereka nĩ mũkĩ rĩu mũkwenda gũtuĩnia rwĩmbo rũrĩkũ tũkĩrĩkia mũndũ-inĩ rwake niĩ nĩ ngwenda tuine rwĩmbo inĩte mũno rwĩtagwo kĩrathimo kĩmwe rwĩmbo nĩ ndwendete mũno wainire hĩndĩ ya covid hĩndĩ andũ mataumaga nyũmba tugutiga DJ Kavena na Kamau nio nginya mekuga uhoro ndinde guku nginya thaa 9 mamwitikiria muine tondu mathaa makwa ni mathira mamwitikiria muine ni ndi na uhoro ndeherera we guku nginya thaa 9 thutha ucio ni urakere njoke ni turacoka tuthie handu tukaria mburi ya gukungwira miaka 7 ni twamwite nyweri we have invited you mburi na condition mburi na condition ndio thikũ mburi gwetagwo tukamaka Acha ino tiburi ya uru na tiburi ino horo asante kama ni wewe kuu wewe ogotiriha asante sana rwĩmbo ngwĩciria nĩ rwĩtagwo rĩrĩa ũkanoga kĩrathimo kĩmwe ruga kĩrathimo kĩmwe no tuka mwanake wa kunyitaga ho mwanake aimete kuraihu nigetha ũgakĩona muoyo kĩrathimo kĩmwe rũtagwo ũguo kĩrathimo kĩmwe na DJ nĩ kũrĩ kĩrĩa ndiĩtagwo atĩ liquid ĩthambagia macini Gebe tuwakage rũu ngĩciria nĩ gĩko gĩkĩ kĩratũma yage kũgetha rwĩmbo rũu ngetha na mũndũ atakũmenya DJ bye Gukuhena ngerekano ya mundu wetagwo Esaũ mandĩko matwĩraga wega ndonire kĩrathimo gĩire makĩria nĩwe warumirwo akĩrwe gũtũre ngombo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kanoga owe rũhiũ we rũwĩrĩre ũguo nĩ nginya rĩrĩa kanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũndũ tũtingĩhota Nukanoga gũkirĩrĩria